launching yakwa nä okire andå aingä må no ona kwarä kå ihå re no ndå ngä igua ngä gweta må ndå å ngä ndä na thä na nake thä inä wa launching yakwa må ndå ndä na thä na nake rä nä Karangå na ndingä må ruma tondå nä ndatigire koma nä rä a ndarumanaga ndingä kå ruma tondå he handå wanarå gama naniä no menya ndå ndå ngä ka må ndå ariganwo nä wega wanamwä ka niä aratakwa mafansi makwa ngwenda må njire onawe korwo nä werä wä ingä kä ratå-inä gä akwa å njire kana ndå ngä igua å ru na å igue å ru piå ngoro-inä yaku niä Karangå wa må raita na banga igongona nä twaikarire nake thä oho Bruce Prince ngä mwä ra situation ya mami witå na å rä a mami witå ahana na ngä mwä ra nä ngwenda mami witå athiä rehabilitation na tondå ndihota gwä ka harambä njuge atä mami witå enda gå thiä rehabilitation na tå maå ndå tå rä a tå ngä arabatara ngä mwä ra ndiä gwä ka launching kä rä a ngona ngatwara mathä rehabilitation so Karangå nä oä kä rä a gä othe twacirä te na wona twacira Karangå andä irie wä ra wa MC ciringi 100 ngä menya tondå Karangå nä må rata wakwa rä na nä må ndå mwega na no ahote gwä tia mbia na 100 ngå mwe cia MC no igacoka igongona-inä å guo nä guo twarä kanä ire na ngiuga nä sawa Karangå he handå agä re na må cemanio Sunday nä rä o nderagwo he må rata wake wanjä na cokorana nä å biå menye Karangå wa må raya naiguire handå akiuga ndagoka igongona rä aku no araugire ndegå kwä ra atä akå ithia thä å makä må ndå å cio nginyirie ndeto ä yo rä ndiatindanä rä ire nake kå ringana na å rä a njå Karangå na å rä a e må rata wakwa na å rä a ndä mwä hokete Ngai no mwega igongona nä rä agä thirire na rä gä thio wega no Karangå na nä we MC wa igongona athondekire igongona rä ngä nä getha akagä a na gä tå mi gä a gå ka kuga kana gä a gå ka kuga atä nä kä o gä atå mire age gå ka igongona rä akwa agä thondeka igongona rä a gwake akä menyeka nä MC handå na nä ararä ho ciringi 100 må ndå å rarä ho 100 okire thinacara na 50 na wona oka thinacara nä haire ciringi 10,000 auga nä twendi no haire 10,000 na nä njega na nä njokagia ngatho na nä wega nä acokire akä aria mä ario akä menyeka nä we MC akä kå ndemane mata mä ario we nona må ndå å ragå tema agä kå huaga kahora ndarenda å igue ruo arenda å igue ruo after kwaria akiuga nä ani post page -inä yake no ndana ni post nä gå kena a post nä kå igua ruo ngoro atä ndaingä na ngurutũki ngarigwo Kezia mutumia wakwa aingĩrire na V8 harä igũrũ ũrĩa-inĩ ngĩ mekaga nĩ kuonania nĩ ndarĩ na ũhoti wa kũingĩra V8 ĩrĩa kana ndĩ na ũhoti no hote ku afford kũingĩra thĩinĩ wa V8 hĩndĩ ĩngĩ ndaingĩrire na mũgoteni tondũ ndĩ content creator gũtirĩ ũndũ itangĩka na nĩkĩo ndaingĩrire na ngurutũki tondũ no afford gũkorwo ngĩrĩha V8 thĩna wakwa na ndũrĩ hau niĩ Karangũ ndanarũgama nake na mbara nyingĩ mũno angĩkorwo no aikare thĩ anjirĩrĩre ũru tondũ nĩ ũyũ harĩa andũ mangĩmwarĩrĩria nĩkĩo mũranuma gũkũ nĩ amũngeni mo ndimakaga niĩ ndimakaga ona ingĩrumwo na ingĩrwo atĩa nĩ ndamenyekanie na kũrumwo ithanoka kũhiti na nyĩmbo ciakwa ndamenyekanie na kũrumwo niĩ reke ngwĩre ũguo muga akĩgocwo nĩ irio cia Ngai niĩ irumi cikorwo cirĩ irio ciakwa o mũthenya na nĩngenaga nĩ ũguo mũndũ ũrĩa ũrumagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ thĩinĩ wake no we mũrata wakwa ũranjĩndorera ngũria atĩrĩrĩ iwe korwo nĩwe Karangũ agwĩka ũguo rĩ korwo nĩ mũndũ ũngĩtarĩ na hinya wa kwaria rĩ ũngĩka atĩa mũndũ araikara thĩ akĩra arata ake igongona rĩa cũkũra ndigathiĩ no ndikũmwĩra o ũguo tũikarire thĩ nake rĩ arĩ na right ya kũhũrĩra thimũ after 3 days kĩndũ thikũ 2 kana 3 anjĩ cũkũra ndikota gũka igongona rĩaku etha MC ũngĩ imagine mũndũ ũgwĩtwo wa Gatanga ndamwĩtire igongona rĩakwa arĩ ta mũhunjia nake Tony ndamwĩtĩte oke eta mũini moka igongona-inĩ rĩakwa makĩrigwo MC ndaroka mona MC ndaroka rĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ waranjĩrĩte ta hoithia brother twambie igongona Peter tondũ bado nĩakona MC thĩinĩ wake rĩ ara MC igongona rĩakwa mena mũndũ ũgwĩtwo Tony marahumbĩra gĩconoko maranjereria gĩconoko majamba icio Ngai arocirathima no Karangũ harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra na ngwĩre o ma mbere ya Ngai angĩkorwo ũguo nĩguo wĩkaga andũ ũgeka wega ũkahitha ũru Ngai nĩonaga hĩndĩ nĩgakinya ngũkweka mfano kamwe harĩ andũ mandeithirie hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ndaumaga kĩara-inĩ na marĩ na ngumo nene mũno nĩ andũ moĩkaine mũno
no muthi uyu ri matigwikaga mundu ndaturaga iguru ni andu ingi muno mari na ngumo mari na ngari mari na mbeca ndirakuhoera uthine no tucoka kumona makiumira magicangithirio gutire mundu uyu oro wa rucio ndukanahuthie mundu ni tondu uria hana ni angikorwo ngiri igana rimwe citingia kuiganire ri ni ungianjirire njithe MC ngure ona korwo ni ngiri 30 kana gibao mundu withi angikorwo we ni wonire ndukuhota guka na no guingiekire Ngai aroteithia Ngai ahe hinya na yo hoti ahe nginya hoti ucio wandutire kiara-ini. I know many people will not understand me tondu ni mwendete karangu nena maboro aingi mutingie ni elewa nie ona mwaga kuniera mutiramakia no ndirahoya Ngai ihinda ritikana kinye patare kindu gia karangu ahe nie Ngai andugamie wega nduike mundu ungihe mundu ungi kindu ndikana batare uteithio wa mundu ucio tondu angikorwo uguo niguo arabangite kunjonorithia acoke akandikaga post-ini ciake ati angikorwo ni oka igongona-ini riaku na kuhe mbeca nini gukira last time ri iganira tondu ena ciana ena family nie ndiakwite ukiuhe mbia ndakwite ukiutuike MC no hatire thina. I don't know who will understand my pain